Mwaka ũmwe kuma mutino wa mũiyũro wahobanirie aikari mwena wa Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru na ũgĩcũngĩrĩria ikuũ itanyihiire 60, bamĩrĩ iria ciathamirio mĩciĩ-inĩ yao no kĩgirĩko. Matarĩirie ona thengia wa thirikari kwĩranĩra nĩmegwetherwo gũikaro nĩguo mahote kwĩyaka werũ. Ũndũ ũyũ ũtigĩtwo ũrĩa ũkĩranĩro amu hatirĩ maũndũ macenjetie. Sisi tutarudi aje siku yenye tutarudi tukue wakaaji wa hapa tukiwa watulivu. Leto Wanjikũ, ũmwe wa arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio, atarĩirie mĩgũnda yao kũrĩa kwarĩ na tĩri mũnoru nĩ wakuirwo nĩ maĩ na ũguo gũtirĩ ũteithio ona ũmwe ĩngĩmahe ihinda-inĩ rĩrĩ. Shamba yenye tunakuja kulima imejaa mawe, mchanga ilienda. Unapata hata wenye wanajenga huku mchanga tu yenye wanatumia tu ni yenye ilikuja na maji. So kuna mahali wanaenda kuleta mchanga. Ama wajue kama watatuletea juu wengine ni mawe tu, hakuna mchanga yeyote. Wanjikũ hamwe na ũguo ahoete thirikari gũkinyanĩria kĩranĩro kĩayo, akiuga namba nene ya arĩa mahutirio makoretwo makinyamarĩka o metereire thirikari. Ombi letu kwa maafisa wa agriculture kuja kupimiwa hii mchanga, tuangalie kaa inahitaji nini tena ili tuweza kupanda. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara oigĩte thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthamia bamĩrĩ icio, kuona mũigana wa ciringi mirioni 250 nĩcigĩtwo keheri cia gũkinyanĩria ũgũri wa mũgũnda. Nisaidiwe na mbegu za kupanda like kitunguu, cabbages na zingine ambavyo zinaweza kuwa huku za miezi 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.